Thaa ithatũ cia rũcinĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Kĩandutu mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo mwaki ũtuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe na kũnina tũhĩĩ twĩrĩ twa mahatha, na mbica ici cironania matigari ma nyũmba ĩno na gũtiga mbica ya kĩeha. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, tũmwana tũtũ twa ũkũrũ wa mĩaka 4 tũgũthakagĩra nja ya nyũmba yao na macoka mona ndogo ĩkiuma kũu, maingĩra thĩinĩ na thutha wa ihinda rĩtarĩ coho kwaiguĩka mũtuthũko mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaki ũcio. Ndikarangĩte ndaigua atĩrĩ woi ndiraigua nĩkĩ na ndaragweta nĩkĩ woi nĩkĩ ndoria atĩrĩ kaĩ gũkũ gũkire nyoka yakwa meciria ndĩcirie nĩ nyoka yũkire ya makora. Rĩu ndiĩ ndauma kuma kũrĩa nyumire nyonire ndogo ũcio wao okĩrio nĩguo ambie kuga atĩrĩ woi ciana ciĩ nyũmba orio atĩrĩ ndicokire nyũmba atĩa ciona ndogo ciateng'era na kũu thĩinĩ. Tweririe mũno kũmomora nyũmba na twageria kwĩhĩkahĩka mũno tuite maĩ kũu thĩinĩ tũhorie mwaki. Tũng'ang'anire ũrĩa tũngĩhota no nĩ tũremirwo tondũ ciana nĩ cihurũkire igĩrĩ. Na ona gũtuĩka cũcũ wa twana tũtũ ũrĩa nĩwe ũgũtũroraga nĩ ageririe gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ arĩa mauma hakuhĩ, igeria rĩa kũmahonokia rĩtinagĩa na umithio, na onake nĩ aguraririo ũru igeria-inĩ rĩrĩ. Maingĩra na kũu thĩinĩ toro ndahota kũhingũra mũrango ngĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ kũmaruta, mwaki watuthũka nyonire kĩmwaki kĩnene, ndamenya acio matirĩ ho, macokire kũrutwo momĩte. Kwa ihinda rĩrĩ famĩlĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũrikĩria hathara ya mũtino ũyũ, gũkũ ngarama ya kũharĩrĩria mathiko ma erĩ acio na gwaka nyũmba yao werũ ĩkĩmakũrĩra maitho. Wĩta mũciari ũtata ciana ciaku ma o ũguo igĩrĩ ci cia mahatha, kĩu nĩ kĩrĩro kĩingĩ mũno kĩa ngoro biũ na no ũturwo mũno ũteta ciana igĩrĩ ihinda rĩmwe. Nyina wa twana rĩ aimo imathĩro-inĩ rĩa kĩbarũa o ta ũrĩa mũciari ekaga, rũcinĩ okĩra gathiĩ kũmatha nĩgetha akĩethere twana gĩa kũrĩa. Ndĩ gacũcũ ga twana tũu na rĩu nĩ twakua, rĩu niĩ ona ndirona umĩrio wakwa rĩu. Aikari a hakuhĩ na gũkũ maugĩte korwo thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mekĩrĩire maĩ ma mĩberethi kwaya gũkorwo nĩ mangĩhotire kũhoria mwaki ũcio na hihi kũhonokia mĩoyo ĩno yerĩ. Na maĩ gũtiuma ma kũhoria mwaki, thitima citũ nĩ cirĩ gathĩna, nĩma nĩ cirĩ gathĩna tondũ harĩa bara nĩ cihutanagio gũkorwo ciahũra mwaki ũkona tũra ihenya, koguo hau harĩ ona gathĩna kamwe ga thitima. OCPD wa Thika West Daniel Kenyua nĩ ekĩrire ũhoro ũyũ mũkonde, akiuga atĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtinahiũka kũmenyeka, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo rĩu. Mĩĩrĩ ya tũmwana tũtũ nĩ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya General Kago rĩrĩ mĩbango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.